And that is my mission, to make sure that we put the young people of our country at the center of our planning, of our policy. In 2023, KPLC proposed that as part of the balance sheet restructuring, the RES deficit could be defrayed by offsetting the on-lent loans. Tunalaani na tunakemea kwa vikali matamshi kama hayo ambayo kwamba aliweza kuyatamka Bwana Rigathi Gachagua. Matuko maturi ciana nyingi ni irathukio muno ni njohi, dawa cia kurevia, onange makinyite handu ginya magathecwo cindano. No njugi atiriri, menyerera mwana waku muno. Nimonete matunda tondu muthenya wa muthi nimekuheo mburi 18 iria cirarĩnjĩra kuma 15,000 nginya 18,000 na nĩ ũndũ mwega mũno. Tha mugwanja cia mĩaraho mukira ngeithi ciakwa na ngũnyite ugeni imetha-inĩ itu ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto neranĩire gũkuruhania mbeũ njĩthĩ harĩ maũndũ ma kĩmũthingi gũkũ bũrũri-inĩ. Oigĩte mbeũ njĩthĩ nĩ ũtonga wa bata ũrĩa ũngĩhũthĩka kwandandũra wonjoria wa bũrũri kũhĩtũkĩra mĩeke ya mawĩra. Eranĩire kũhũra njeki ũthundũri ũrĩa ũkoretwo na andũ ethĩ, akiuga nĩ ũkũnyita itemi inene harĩ gũthugunda mĩeke makĩria ya mawĩra. Kwaragia yunivasĩtĩ-inĩ ya Masinde Muliro kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega hĩndĩ ya mũthĩ wa kĩbũrũri wa mbeũ njĩthĩ. People with the energy, with the innovation, with the talents, with the expertise, with the knowledge, the young people of our nation. If we bring them into the equation and if they influence how we go forward, we will succeed as a nation. And that is my mission, to make sure that we put the young people of our country at the center of our planning, of our policy, of our legislation, of our progress. That is how we are going to succeed as a country. And this moment, this day, the International Youth Day, provides us with that opportunity for us to engage with the young people of our nation. And I am looking forward to that engagement so that I can explain to you what we are doing. You can ask me the questions on what we are doing so that we can have an engagement that is mutually beneficial. Tuigire kuria bunge-inĩ kuria mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira Watoto oigĩte honge cia thirikari ciĩna thirĩ wa ciringi bilioni 30 kũrĩ kambuni ya Kenya Power. Oigĩte ministry ya kĩgĩna ĩhotete kũrĩha oro bilioni 5 harĩ thirĩ ũcio ũrĩa Kenya Power ĩkoretwo ĩkĩrandũra honge icio. Wachira oigĩte thirĩ ũcio ũngĩaga kũrĩhwo, Kenya Power nĩ kũremwo kũgũra mĩtambo ya kĩrĩu na oho kũremwo gũthondeka ĩrĩa mĩthũku. Kwaragia rĩ mbere ya kamĩtĩ thuranĩre ya bunge ĩgiĩ hinya wa kũhũthĩka mĩaraho ĩno. Yes, what we have been able to do and what is our proposal. Yes. That in January 2025, after several requests by KPLC to MOE, the regulator, that is EPRA, allowed KPLC to recover the deficit at an annual average of 5.6 billion through tariff mechanism over a period of 12 months, which with effect from January 2025. Consequently, the outstanding deficit, there is a typo there of it should be June 2025, has reduced from 30.93 billion to 25.33 billion. It is worth noting, though, that this mechanism will only allow the recovery of prior year costs of 12 months after costs have been incurred. And this means that the deficit up to June 2023 will remain unpaid in the foreseeable future unless the recovery mechanism is enhanced to cover both prior and part of the arrears. In 2023, KPLC proposed that as part of the balance sheet restructuring, the RES deficit could be defrayed by offsetting the on-lent loans. These on-lent loans are the loans that government has on lent to KPLC.
Tugitigana na icio ni ati kamiti ya kuhurana na ndamathi ya ungumania bururi-ini EACC yugite ni iramurika magavana kenda aria maracukirwo mahitia ma gukumio. Muikarĩri gĩtĩ wa kamiti ĩyo mũtungatĩri ndagĩtarĩ David Oginde oigĩte merekeire kũrĩkia ũthuthuria wao nĩguo kwendekithia thitango kũrĩ wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP. Oigĩte nĩ kĩa kuona magavana acio maraiya mbeca kuuma kaunti icio na gũcoka kũigithia kũhĩtũkĩra biacara cia riri gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Orote atĩ atongoria acio akiuga mena mũkoroko mũingĩ wa kũiya mbeca iria ibatiĩ gũteithia andũ arĩa moimĩte icigo iria cigũmagĩrwo nĩ ng'aragu. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo oigĩte thĩna mũnene ũrĩa marĩ naguo ta kamĩtĩ nĩ magavana amwe kũhũthĩra hinya wao wa kĩũteti kũgitĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrathana. Ceceni hakuhĩ nawe. Tuthiĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa atongoria a ndini ya Gĩithĩramu kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ makomithĩtie mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ya kuga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrutithania wĩra na itoi cia wĩkinaĩ cia Al-Shabab. Moigĩte mĩario ĩyo no ĩcogere ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ na oho kũiga bũrũri ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ itoi icio. Morĩtie Gachagua ahoe ũrekeri na handũ-inĩ hau ekĩrĩre kũrũnga thirikari maũndũ-inĩ ma kĩmũthingi marĩa mangĩguna mũingĩ, ĩndĩ ti maũndũ megiĩ ũgitĩri kuma kũrĩa Mombatha. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa ahunjia a ndini ya Gĩithĩramu kuma gũkũ Mombatha nĩ mamenereirie mĩario ya ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri-inĩ we Rigathĩ wa Gachagua igũrũ rĩgiĩ gũkuruhania mũtongoria wa bũrũri William Ruto oro hamwe na atongoria a ndini ya Gĩithĩramu na gĩkundi gĩa itoi kĩa Al-Shabab. Bwana Gachagua akadai kuwa wale viongozi ambao kwamba rais aliwahi kukutana nao ni viongozi wanamgambo wa Al-Shabab, kikundi cha kigaidi. Tunalaani na tunakemea kwa vikali matamshi kama hayo ambayo kwamba aliweza kuyatamka Bwana Rigathĩ Gachagua. Atongoria ya matongoretio nĩ Sheikh Abu Katada moigĩte mĩario ta ĩyo nĩ ya kũrehe ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa hivyo tunaomba yeye kama kuna kitu kinamsumbua ajitokeze waje aseme kitu, lakini si asichochee mambo ya shababu, mambo ya nani, mambo ya nani. Sisi tunamheshimu kwa sababu alikuwa vice president wetu. Oho marathiĩ na mbere na kũregana na mĩario ya Gachagua igũrũ rĩgiĩ kweherio kwa iremithia cia ibandĩ mwena wa rũgongo rwa bũrũri, makiuga ti ikinya rĩa kũingĩria itoi. Wakati ambao kwamba tunahitajia vitambulisho, mtu anaweza peleka makaratasi yote, akapeleka documents zote zinazohitajika, lakini bado atasumbuliwa kitambo apate kitambulisho chake. Vikwazo kama hivi rais ameweza kuvitupilia mbali. Bora mtu amethibitisha kuwa yeye ni Mkenya, ana right, ana haki ya kupata kitambulisho. Kwa hatua kama hii ya rais Bwana Rigathĩ Gachagua akaitaja ya kwamba ni wanamgambo wa Al-Shabab sasa hivi watapatiwa vitambulisho katika nchi yetu. Maneno kama haya tunasema ni hate speech. Anajaribu kugawanyisha nchi yetu kidini na kiamani ambao kwamba tuko ndani yake. Atongoria ya rĩu maroria Rigathĩ wa Gachagua atige gũcogera ngũĩ. Asichochee fujo. Hii Kenya ikitokezea fujo wapi ni Kenya nzima watu watadhurika. Tunataka amani katika nchi yetu. Na nchi hii ni nchi ya Wakenya wote na dini zote. Kwa hivyo tunakuomba uombe msamaha. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha ni njĩtagwo Francis Madi. Tuingire kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga kũrĩa thirikari nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ mwena wa South Ngariama gĩcigo-inĩ kĩa Mwea Kĩrĩnyaga rĩrĩ ĩrathiĩ na mbere kũharĩria taitũ cia mĩgũnda ya Ngariama. Mũnini wa komishina irathĩro rĩa Mwea Fred Ayeko oigĩte itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra aikari nĩ mamũkĩra taitũ ciao hatarĩ na ngahĩha. Abitha ũcio orĩtie kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩramata mũgũnda ũcio wa eka makĩria ma 17,000 gũtuithania ndũgama nini iria cirĩ kuo nĩguo kũiganania andũ othe. Mũtaratara wa gũthũrima na gũtuithania ndũgamano iria cirĩ kuo ũratabarĩrwo nĩ maabitha kamĩtĩ ya mĩgũnda kuma kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga na kũrĩa Embu kũrĩa ũtanyĩtwo gũtabanio kwa ihinda rĩa ndukũ 60. Toa usalama wa kutosha, kuhakikisha kwamba hiyo kazi ambayo iko mbele yetu inaendelea kwa utulivu bila kuwa na machafuko pale popote. Tuko na hospidi wetu hapa, tuko na OCS, tuko na ofisa wetu wa Administration Police, watatoa askari ya kutosha kuhakikisha kwamba wanatembea katika pembe zote za sub-county hii na hasa katika South Ngariama hii, ili ya kwamba waendelee kufanya kazi kwa njia ambayo ni bora zaidi.
Ya tatu ni kwamba zile kamati ambazo zitashughulikia malalamiko ya wananchi, tuhakikisha kwamba hatuna ufisadi pale na tuwe very fair, kusikiza kesi kwa makini. Sikiza hawa kina mama, hata kitaka kuongea kwa lugha ya kinyumbani, unisikize kwa makini ili ya kwamba ule uamuzi ambao utatolewa hapo mwisho uwe uamuzi wa haki na kila mmoja wao apate kuridhika. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Tũharũrũke kũrĩa Naivasha kũrĩa mũcirithania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria cira wa njũragano ũrĩa ũgũmĩire mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 73 igoti-inĩ rĩa Naivasha nĩ yeheretie cira-inĩ ũcio mũndũrũme ũcio kuma gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa Naikuru acũkagĩrwo mahĩtia ma gũthugunda njama ya kũraga imwe cia ciana ciake nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda. Mũcirithania ũcio rĩu acoketie cira ũcio kũrĩ mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Naivasha nĩguo kwamũra mũruna wake ũngĩ ũrĩa ũgũthikĩrĩria cira ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ Ngigĩ wa Nyamwara tũmenyithia. Thutha wa ciumia igĩrĩ iria mũcirithania Wilson Rading arakoretwo ahoya nĩguo aheane mwerekera wa cira ũrĩa ũrakuruhania famĩlĩ imwe gũbanga kũraga famĩlĩ mwena ũcio ũngĩ, rĩu nĩ eyeheretie kuma cira-inĩ ũyũ na kũũcokia kũrĩ mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Naivasha. It is within the right of the accused to come here to court and make noise when this matter is proceeding. Be that as it may, the less I say of this, the better for everyone. So, for the interest, for the sake of justice to be seen, be done. This court recuses itself from this matter. I'm giving you a date, the first week of June. Appear before the CM. Go there and you make your noise there. Uyu ni wakiri wa mwena wa famĩlĩ ĩrĩa yabangĩtwo kũragwo Mbũgua Macharia na mwena ũrĩa arĩguo nĩguo wambĩkire cira igoti-inĩ, akĩaria na andĩki a mohoro thutha wa mũcirithania Rading kwanĩrĩra itua rĩake. Tũgũkĩte igoti-inĩ nĩguo tũheo mwerekera wa cira ũyũ thutha wa gũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ gũkũ igoti-inĩ na gũgĩkorwo na mateta maingĩ mũno mwena-inĩ wa prosecutor makiuga famĩlĩ nĩ ramatetia mũno nĩ ũrĩa maratwarithia cira ũyũ, koguo nĩ teyeheria gũthikĩrĩria cira ũyũ. Tũtinamenya gĩtũmi hasa gĩake kuuga ũguo, no kĩrĩa gweta kĩrĩa twaigua ithuothe igoti-inĩ nĩ atĩ ndakenetio nĩ ũrĩa famĩlĩ ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩria cira ũyũ ũthiĩ na mbere ũrĩa ũbatiĩ. Koguo ithuĩ tũtirĩ na wĩki, tũgũbuata ũrĩa igoti rĩoiga, tweterere cira ũyũ nĩ ũkagwetwo rĩngĩ mweri 15 mweri ũkĩte wa kenda. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa aciari nĩ morĩtio maramate ciana ciao na njĩra ĩgwete rĩrĩ cihingĩte mathukuru rũtha rwa mweri wa kanana. Atongoria a kĩndini moigĩte ciana nyingĩ ciambagia kũhũthĩra ndawa cia kũrebia na kũregenyũka mĩtugo hĩndĩ ya rũtha. Morĩtie aciari gũkuruhania ciana na maũndũ mangĩrũnga mĩtugo yao arĩ nĩ hamwe na ithomo cia makanitha na mĩthako ĩtiganĩte. Sarume Mũrungi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Rĩtana rĩrĩkĩtie gũikio nĩ atongoria a dini kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa maugĩte atĩ wona ciana ciaheo ũreri mwega nĩ cigĩaga na mĩtugo mĩega, na ũguo makoria atongoria a dini ona kũnyitanĩra harĩ gũteithĩrĩria na kũrũnga ciana icio. Tunaomba sana wazazi wetu wawe karibu sana na watoto wao, wawe karibu nao, waweze kuwa pamoja, waweze pia kusaidia hao watoto wetu, wajue yale mambo ambayo ni ya muhimu katika maisha yao, wawe na maadili mazuri katika maisha yao, waweze pia kwenda kanisani ili wapate mafundisho mazuri na mwelekeo mzuri. Na pia naomba watoto wetu, wanafunzi wetu waweze kutii wazazi na waweze pia kutambua yale ambayo ni mazuri katika maisha yao na yale ambayo ni mabaya, kwa sababu si kila kitu ni nzuri, kwa sababu kuna yale ambayo itaharibu maisha yao. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ nĩ marauga atĩ mĩtũrĩre ya ciana nyingĩ ĩthũkaga rĩrĩa meingĩrĩria maũndũ-inĩ ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, na ũguo magathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria aciari kũruta wĩra wao wa ũreri ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha mahote kũhe mwerekera ciana icio. Ũmenye mwana ũcio arĩ o moko-inĩ maku. Ningĩ matukũ ma tũrĩ ciana nyingĩ nĩ irathũkio mũno nĩ njohi, ndawa cia kũrebia, ona angĩ makinyĩte handũ nginya magathecwo cindano. No njuge atĩrĩrĩ, menyerera mwana waku mũno na ũkamenya nginya ngurubu ĩrĩa marathiĩ nao nĩ ciana cia mũthemba ũrĩkũ aracera nacio na thiaga ha mahinda marĩa we tarĩ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge.
Shesheni hakuhe nawe. Tutirihire kuria Nyandarua kuria muingi itura-ini ria Madaraka gicigo-ini kia Njororoko no orotete atongoria ao kumana na uthukangu wa barabara cia gicigo kiu maroiga ituikite kiremithia kinene hari mihango ya ukui na muno makiria makiumiria magetha mao ma migunda-ini. Patrice Mbili niwe wamukirite makaya mao Madaraka hapa na hii bara haipitiki. Tumejaribu kupiga makelele, tukapiga mayoe, mpaka leo tukasema kama mbaya ni mbaya. Aikari aya aitura ria Madaraka gicigo-ini kia ubunge kia Njororoko county ya Nyandarua maihuirwo ni matukuya makuite mathango ma miti na kuhotomia mihango ya o muthenya wa ira barabara-ini nene ya kuma Nyahururu guthii Olkalao. Itura-ini ria Madaraka ni macakaite ni gutiganirio ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua hamwe na atongoria mathurite makiuga ni magomeirwo thina kiondorita makiuria na kuhinyiriria thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Dr. Moses Kiarie na atongoria aria athure thiini wa gicigo giki kumatangikira na guciaka weru barabara ici makiuga ni njuru cigakiria njano thiini wa itura riri ya Madaraka. Akwa njitagwo Esther Wangari nie nyumirite ni undu wa kihoto gia barabara na nyendagia nyeni nyendagia matunda haya mbura barabara ino kwaura nima ni thuku biu kwaura gutire customer ithuĩ turona ndirarara ndi muhutu ndire kindu ndiraingĩria muhuko na ni ngurire mboga ndaiga haria ciabuthira haria riu nikio tumirite nigetha tuco barabara itu ithondekwo na mateta maria twina mo manene muno thiini wa Riverside barabara-ini ino itu ni barabara guthuka ati nginya atimia magoithitio bara ni nduthi-ini uria barabara ithukire mararia ihinda-ini riri barabara nyingi kaunti-ini ya Nyandarua na muno iria cingiraga matura-ini ni njuru cigakiria njano na cihuire ndoro muno ihinda-ini riri mbura irathi na mbere kura thiini wa kaunti ya Nyandarua na bururi-ini. Ngiripota Inoro FM kuma itura-ini ria Madaraka gicigo-ini kia ubunge kia Njororoko kaunti-ini ya Nyandarua Jetagwo Patrice Simbili. Riboti iyo ya Simbiri kuma kuria Madaraka Njororoko Nyandarua niyo yatuhingira mohoro maitu ma Inoro miaraho thaa mugwanja na njira ithiranite ni kuhunduka na matemo wona ciahanda thaa 8 ni ngatho ni guthii na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa na etuwekia mwaki igereima mesiri no haha kanitha-ini wake muri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro utheru na uthaka ni undu wa gwitira
utakorwo na thina wa mwiri muno haria njohero-ini ni wega muthuri gukorwo na micivi miega na ndaiga micivi ni amuti umwe nigetha mucivi ukituika ni wathira kana ni wambiriria kunuka ri ugakorwo wina ungi wa megarurira rora muno mucivi hindi ri urekira nguo yaku nigetha ugakorwo ukimenya wekira mucivi uriku na ni wa nguo iriku nigetha ndukae gukorwo kiaga mucivi ungitwara na nguo yaku gikorwo na wagitiri na muiru na micivi iyo ekorwo he mucivi ungikirwo na nguo casual na nguo cia wabici. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira muciĩ watu ginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũiru. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Yes, na gũtangĩrĩ ũguo hingĩrĩ gũkwĩra nĩ kanitha wa kũrikĩria na ngũnyitio ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ mwathani arogocwo rokumio mwathani ũkĩrĩ mwega kũherwo atĩa ona heho yaingĩha no tũkũgoca watheru nĩ tondũ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na Ngai atũbangĩirio maũndũ mega. Karibu sana nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ngĩkũnyita ũgeni ona ngĩcokia ngatho nĩ ngwatanĩro yaku na ũnyitanĩri waku ona rũgendo-inĩ rũrũ ũtungatĩri nawe ũkoretwo ũkĩnyitĩra na njĩra ciothe ona mũthenya wa Sunday no ndĩracokia ngatho hĩndĩ ya igongona rĩa licensing yakwa ya kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Karen Church kũrigania na The Hub no rathimwo mũno makĩria nĩ itemi rĩrĩa wanyitire. Ona ningĩ gĩkũnyitia ũgeni hĩndĩ ya kwamũrwo ordination ĩrĩa gakorwo kũu kanitha ũcio wa PCA Karen kũrigania na The Hub mũthenya wa Sunday ya mweri 7 mweri wa 9 tũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova tũgoce watheru ona tũmwambararie na tũmwĩre niwe ũnjĩkĩte ũmwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia niwe ũnduĩte ũniĩ ndariĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno. Karibu sana no rathimwo nĩ mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega na kuonekanĩre na kũrũmbũiye ona agomane na mabataro maku ona gũthura ceceni ya Inoro FM gũtungata mahinda ma mĩaraho. Ngai ũrĩa wonaga nginya hitho-inĩ, Ngai ũrĩa ũrũmbũyagia andũ ake ũndũ ũmwe ngũkũhoera na njũĩ na mani atĩ nĩ okaga nĩ aiguaga mahoya na agatũhingĩria na agatũcokeria arogomana na mabataro maku mĩaraho ya ũmũthĩ na akũrathime. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria tũgĩthiĩ na mbere na kũmanĩrĩria ona gwĩkĩra na hinya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kwĩhoka mwathani na kũmwenda na kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Ameni. Na mwathani nĩ enda gũtũririkania tondũ nĩ arorete na kona maũndũ marĩa makoragwo kuo, maũndũ marĩa marĩ kuo, maũndũ marĩa maritũ makoraga andũ, maũndũ marĩa makoretwo nginya makĩrehe moritũ, ndeto ikaritũha, mũtũrĩre ũkaritũha, wĩtĩkio ũkaritũha, o nginya Jakubu agĩkinya handũ arora andũ arĩa marĩ kuo na maũndũ maya marĩ kuo marora kĩũria kĩrĩa moririe thĩinĩ wa Jakubu 4 Jakubu nĩ James harĩa 4 mũhari wa mbere amoririe rĩu rĩ mbara cia kũhũrana rĩ ciumaga kũ thĩinĩ wanyu, akĩmoria mũtukũranaga mũkahũrana mũgacambania mũgokanĩrĩra mũgathũkanĩria marĩtwa mũkaharaganĩria rĩa ngĩmĩtwĩra na maũndũ marĩa mangĩ. Maũndũ macio rĩ moimaga kũ thĩinĩ wanyu, makoragwo moimĩte kũ, no marehaga ngũrũtano ici rĩ mbara ici mũgĩaga nacio rĩ ciumaga kũ? Na agĩcokia tathikĩrĩria githĩ itiumaga ũthuti-inĩ cianyu iria irũaga ciĩga-inĩ cianyu thĩinĩ. Ta imagine maũndũ tũgũtongorio tukariganĩrwo mwĩrĩ na kwenda kwaguo nĩ igatigwo gũkũ. Kwanza mũno hau hathuti tukaririkania ũhoro wa rĩathani rĩa 10 rĩrĩa riuga ndũkanacumĩkĩre na gathi na mbere ya koiga atĩrĩrĩ atĩ mwĩriragĩria na mũkaga kuona ningĩ mũraganaga. Thikĩrĩria maũndũ marĩa mandĩkĩtwo haha we haku ũgekĩra karamu ũgekĩra harĩa ho mwĩriragĩria na mũkaga kuona ningĩ mũraganaga mũkagĩa na rũitho ũkũ nĩ gũkorokera na mũtione kĩndũ na ningĩ mũhũranaga na mũkarũa mbara mũgakĩaga kuona kĩndũ tondũ wa kwaga kũhoya. Arĩ na ithe witũ tarora maũndũ na marĩa matũkorete
turaririkanio ni mwathani miaraho eno yo muthi hari na ari ithe witu nitugubatara tuhoe muno nitugubatara twambaterie ngeji ya mahoya nitugubatara tukaire mwathani muno makeria mahinda maya bara ni nyingi maundu ni maingi tarora mitino muthenya mitino andu keri magakua angi makagurara ni maithori ni ruo ni kieha mwathani aratwira riu arahukai muhoe arahukai riu muthaithe arahukai riu munjite arahukai muhoe arahukai mugie na kweruhirio hinya arahukai muthaithe na ningumuigua ndegete-ini giakwa kiria kiamure mwarwitha twakoiga atiriri muhoyaga na mutiheo ni undu muhoyaga na muhoere uria utagiriire ta imagine na mona tukihoya ri tuhoe na njira iria yagiriire tarekendekie muhari ucio nigetha unyite uria mandiko marenda kuga no getha muitangage kiria mungiheo na maundu maria mwendaga gwikenia namo ti ukihoya uhoyaga ukiriragira haku ukihoya maundu maria ukwenda ukihoya wahoya na Ngai aigua mahoya agucokeria we kumbe mubango waku ni urikanie nake ni urikanie na mahoya ni urikanie na mwathani ugekenia na maundu maria ukwenda na thuti cia maundu maria we namo we ni we uraririo miaraho yo muthi ati we uhana uria oinirwo ni mugathoreki agendia mwihoko uga hamwe mahoya-ini na manatitherwo we ni we wainirwo na ni we wonetwo na ni we weritwo ati gukahira Jehova Ngai riria ndi munyamaru Ngai wa na riria ndi murwaru Ngai wa na riria ndi na mathina maingi no rio nguri rikana Ngai munyumbi na riria njiganire na maundu mathi ndingimuririkana Ngai mwathani arotuteithia tutigatuike tuhoyaga riria twina thina tuhoyaga na nikio tutaheagwo tondu maundu maria tuhoyaga na maria twikaga ri ti magukenia Ngai ti magukenia Ngai iguru tirikenu ari na ithe witu ri ni ihinda ria kuhoya ri ni ihinda ria guthaitha Ngai ri ni ihinda ria kuga riu enough is enough ni guhoya mwathani tutegutigithiria ni guthaitha mwathani ni gwita mwathani ni kuhoya mwathani ni kwira mwathani ukamwathani riu utuigue ni kwira mwathani mahoya na mathaithana ati gutuma mathaithana mako akwi Murungu ni tondu na manatitheru maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe Ngai ni aiguaga mahoya atura tuhoyaga na tutiheo tondu muhoere witu tutuhoyaga turongoreirie uria tugwiteithia na uria tukwiguna na twarikia kugia na indo icio riu tukariganirwo ni Ngai tukariganirwo ati ni turai na ihinda ria gwita Ngai tukariganirwo turai na ihinda ria guthaitha Ngai tukariganirwo ni turathaithite Ngai muno twagia tukariganirwo ni mwathani twagia tukariganirwo ati Ngai ni aratuona Ngai ya iguru muru na mwari wa ithe witu na rikorwo matwahoya tuguhoce mwathani na riko twahoya tumwire mabataro maitu tumwire mathina maitu aturugamirie mitiro aturugamirie nditina ndihu nene aturugamirie maundu maria matucokagia na thutha oi Ngai wakwa ndirikana we Ngai wakwa athikiriria kana tiguo rindi ni ihinda ria kwaria na Ngai ira Ngai oka undu iguru ria muturire waku na iguru na ria bururi na iguru ria maundu ria marathie
kwathikĩrĩria tondũ twandeire thĩna na mahĩtia nake Ngai igũrũ we nĩarikirwo nĩ tha agũcũthĩrĩria ũrĩa tindagokĩrĩra agĩkũiguĩra tha agĩkũhe mbia na rĩrĩa wagĩrio na toro ndũkomaga Ngai nĩndagũkaĩra Ngai wakwa ndirikana we Ngai wakwa thikĩrĩria tondũ twandeire thĩna na mahĩtia kũmenyithia andũ aitũ wĩ thĩna ti kĩrumi amenyithia arata thĩna ndũrĩ mwene no mwaga kwĩrira mũgaikio kwa ngoma tondũ Ngai ndarĩ ngwatanĩro neya Ngai nĩndagũkaĩra Ngai wakwa ndirikana we Ngai wakwa thikĩrĩria tondũ twandeire thĩna na mahĩtia ririkana rĩrĩa we warĩ na thĩna watindagokĩrĩra gĩtetagia Ngai wamwĩraga Ngai ngũtagie mbia na rĩrĩa wagĩrio na toro ndũkomaga Ngai nĩndagũkaĩra Ngai wakwa ndirikana we Ngai wakwa thikĩrĩria tondũ twandeire thĩna na mahĩtia nake Ngai igũrũ we nĩarikirwo nĩ tha agũcũthĩrĩria ũrĩa tindagũkĩrĩra agĩkũiguĩra tha agĩkũhe mbia na rĩrĩa wagĩrio na toro ndũkomaga Ngai nĩndagũkaĩra Ngai wakwa ndirikana we Ngai wakwa thikĩrĩria tondũ twandeire thĩna na mwathani na tũrehire thĩna na mahĩtia nĩ ihinda rĩa kwaria na Ngai nĩ kũmũhoya nĩ kũmũmenyithia na kũmwĩra tũteithie tũtaũkwo na tũmenye imera na mahinda ona tũmũhoyage ũrĩa kwagĩrĩire nake agatũigua igũrũ agatũcokeria arokũririkana arokũiguĩra tha harĩa hothe ũrĩ. May God bless you. Team present and favored, God bless you. Ona Zavethi Paneas Fashino Me Tezarecha Olivia Kevas Mustafa Wagarariga nduka-inĩ Mĩrĩthu nĩ ndĩramuona gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ Wotugi no tana mwathani aroririkana andũ ake na marũmbũiye na njamba wa makutano macagana gĩtaũ waru Ngai wĩra nĩ wĩra ubarikiwe sana na danu wa thengio muno makiria ona muthee Mwangi Njogo wa Icagacirũ kũrĩa gũgwĩtwo Tetu thengio muno makiria ona mũhunjia Mwangi Macembe wa kũrĩa Gĩthabaina tũrahwera family ya John Kĩme wa Magumu Mũtonyora iria irahĩrĩirwo nĩ nyũmba hwaĩ maratigwo matarĩ kĩndũ Ngai aromaririkana na aromonekanĩra na aromahe hinya na aromokĩra na amahotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Reverend John Macharia wa Mũgambi thengio ona John Gomi wa Kĩamatheri Pius Njono wa Gĩturo asante sana na wamhari wa iria-inĩ Kagarari thengio mũno na Rĩcho Njenga tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra mwathani arogathwo arwambarario cũcũ wa waru hiothe we from Boston USA thengio mũno Joseph Ndego Esiato na ũgeithĩria nĩ kũmuoria na Gilbis asante sana eni ona toguo ningĩ tũkĩambararia watherũ Samuel Maina Mataiga nĩ ndakuona Ngai arokũririkana na maragerera ũritũ hena family either Waedi nĩ aromĩrĩria family ya Rĩci Nyacira wa Patrick Njũgũna wa Cege nyina wa Hana Nduta na cũcũ wa Rĩci Nyacira na Patrick Njũgũna na thikũ Jumatatũ mweri 18 wena na pore sana kũrĩ family yo mahinda ma maritũ makĩhona maithori na family ĩngĩ ya mũthuri ũgwĩtwo family ya Bishop Kamũrĩ wa Mwea nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao Hana Moya nĩ akũrĩa Marumaneti Nyahururu Ngai amũhe thayũ Bishop Kamũrĩ wa Mwea Reverend Priscilla KJ na family yanyu yothe mahinda maya mũrathatha ũkahurũkia your mom next week muthenya wa Wednesday mweri 20 mweri wena na kũrĩa Marumaneti Nyahururu ona mũkĩambia kuomana kuma rũciũ Wednesday na Thursday na Friday o Saints Ngai amũhe thayũ na hinya wake tukĩhoyaga Ngai aririkane andũ ake amarũmbũiye na amonekane na nyuĩ mũragerera moritũ mwathani ũrĩa ũheanaga hinya aromũmĩrĩria na mũhotanĩre ona family ya
mutumia gwitwo Mary Wambui Murito kana nyina wa Nduta uria hurukitio ni Mwathani ciana ciake Nduta na mundu gwitwo Wangure na Wairimu na Njoroge na Muthoni na Wanjiru poreni sana na ni wa kuria gugwitwo Mayaihe na akahurukia Ramithia Kahoro PCA Mayaihe thaa 5 Ramithie no mweri 14 agicokia githiko kuria Mayaihe pore sana kuri family yo na Ngai amuhetha na aria giothe muragerera muhorito turamuhoera thayo na hinya wa Ngai umukinyirire na Ngai ucio aromuhotanira maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe na toguo ningi ni wega gwitikia Ngai twitikia Ngai biu twarerio ni mandiko twerwo tumwihoke na tumwende na mutumwitikie thiini wa Jakubu 4 na tuhoyage na muhoere uria wagiriire na mukinyaniru na uria na manatitheru Mwathani athanite muhari wa 4 thiini wa Jakubu 4 tathikiriria inyue atharania aya kai mutoya ati kuiguana na maundu ma guku thi niguo kugia undu uthuna Ngai niguo kugia uthuna Ngai ni undu ucio ri mundu wothe wendaga kuiguana na maundu ma guku thi ni etuaga tho ya Ngai ta imagine na niguo handu hetano atharania na githungu kirikaniro kiaritie na gikaria uhoro wa you adulterous people na haha mwandiki akiandika aragia uhoro wege tifeze ko chitingero mugaga ati sijui uria mugaga amaragia uhoro wa kwaga kwihokeka kiwitikio spiritual unfaithfulness andu na manatithe makorwo matari ehokeku witikio-ini makorwo matari ehokeku hari uiguano wao na Ngai na nikio murerwa andu aria matuikaga arata na thino matuikaga tho cia Ngai matuikaga tho ya Ngai na nikio iguaga na tungirora ritara rio na tugitura ri ni atiri tariu ne iguaga ringi mundu ekorwo akiri supporter wa mundu fulani kana mutongoria fulani acio riu matuika makoragwo na thirikari yo ma supporter uguo na maundu macio mothe we ni uwi na uthu na Ngai ugakinya ni tondu wakwa ukorwo andu mari ehokeku witikio-ini na nikio Jesu aririe thiini wa mathaitha tumwari wa 12 akiuga ati ndungitungata athani eri ndungitungata athani eri na nikio Mwathani aratuhira na agaturirikania tutige gutengerania na maundu ma guku thi turiganirwo ni maiguru tutige gutengerania na tungenina na tungithukaneria maretwa tungiuragana tuharagananie nigetha twiteithie no turirikanage ona kumatha uhoro wa Mwathani uhoro wa gwika maundu maria magiriire na nikio turetwo twite kamucemanio twicokere tumenye ni hatu atereire ikinya tumenye ni haru agithira mundu wagarukire muviro ukigarurukanwo twicokere na twite kamucemanio na nikio turerwo ati to ni mwetirwo ni Mwathani na Mwathani ni amwendete na ni amui na ni muwiri ari na ari ithe witu ri ni atiriri andu aria othe andu acio othe makerwo atiriri wenda kuiguana na maundu ma guku thi ni wituhaga tho ya Ngai kana hi mukwegeraria ati mandiko maragia mohoro matuhu anga roho uria wa Ngai atumirio ture thiini witu ni weriragirio kiiguaga uru indi ni wega wake aheanaga o makiria haleluya wega wa Ngai tuhoe muno wega wa Ngai ugie thiini witu the grace of God tuhote ona guikaranagia na andu aria angi tuhote ona gutwarana twirage Mwathani God give me the grace kuhota guikarania na andu aria angi kuhota gutwarana na andu aria angi kuhota guthikiriria aria angi kuhota ku-understand aria angi kuhota kuumireria aria angi kuhota kugia na hinya kuhota ona ningi kwikira iratu-ini cia aria angi tuhote gutwarana wega tuteguvacia ikinya ria witikio na nigetha tuhote gutoria maundu-ini mari mothe na Jesu no twetire Mwathani tumwire Mwathani we uhonokanagia mwaki waku turehere kana tiguo jaki boy imwe ni Mwathani we uhonokanagia mwaki waku turehere na atumia girodi maroinaga muno makiria Mwathani we uhonokanagia ni Mwathani we uhonokanagia mwaki waku turehere tuikurukirie kiheo giaku mwaki waku turehere
waku tũrehere. Ta ũrĩa Elija wamũcokeirie mwaki waku tũrehere, tũthikĩrĩrie Mwathani wa tha, mwaki waku tũrehere. Mehia macinwo ngoro-inĩ citũ, ũtũtherere na ũtheri waku, ũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ, mwaki waku tũrehere. Tukwenda mwaki rĩu twagũthaitha, mwaki waku tũrehere, tũtigane na mĩtugo mĩũru, mwaki waku tũrehere. Twĩke maũndũ ma ũthingu, tũtigane na njĩra cia nduma, mĩthiĩre itũ ĩkũgocithagie, mwaki waku tũrehere, mĩthiĩre itũ ĩkũgocithagie, mwaki waku tũrehere. Mwathani we ũhonokanagia, oi Mwathani tũteithie na tũthondeke mĩthiĩre itũ na maũndũ maitũ, mwaki waku tũrehere, na tũhote kuona kũu igũrũ, na nĩgetha tũkũgocithie na tũkwambararie, narĩo rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩgocwo na rĩkumio. Thengio Jacinta Mũgo, thengio Naomi Gĩtaũ, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani nĩ mana, ti itherũ nĩ mwega na nĩ mũtugi, ona maũndũ maitũ magĩrĩre kwagĩrĩra mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmwĩhoka, ona tũhote kuona igũrũ, tũhote kwambararia Ngai, tũhote kũgoca matheru, tũhote kwĩra Mwathani nĩ mana, ti itherũ arũe mbara citũ ciothe, nĩ tondũ nĩ egũtũteithia, nĩ tondũ nĩ egũtũrũmbũiya, nĩ tondũ nĩ egũtũhotanĩra, nĩ tondũ nĩ egũka na tũkinyagĩrie wega wake, ona tũhote gũthiĩ kũu igũrũ na tũmwambaragie ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na by the way, tondũ twerwo twaikara twĩkũraine na twaga gũtuma ndũgũ na maũndũ ma thĩ, na twatiga gũtuĩka thũ cia Ngai, nĩ tondũ mũndũ wothe ũgĩkoragwo na maũndũ macio maandĩko matwĩra nĩ etuaga thũ ya Ngai o hau. Rĩu twerwo atĩrĩrĩ, harĩ na arĩthĩtwo twaririkania ũhoro wa wega wa Ngai. Rĩu twerwo nĩ ũndũ ũcio athĩkagai nĩ Ngai, reganagai na mũcukani nake nĩ ekũmũhũrĩra. Ndaririkana rĩmbo, athuri tũrĩre ngoma, tũrĩre ngoma, athuri tũrĩre ngoma, tũrĩre ngoma. Twerwo tũkuhĩrĩrie Ngai nake nĩ egũtũkuhĩrĩria. Twerwo twĩthambe moko ithuĩ ehia na tũtherie ngoro citũ ithuĩ andũ ngoro igĩrĩ. Mũndũ mwena ũyũ ndũngĩmenya mwena ũrĩa arũgamĩire, na ndũngĩmenya, no twerwo atĩrĩrĩ, twĩte kamũcemanio tũkĩrĩragĩra Mwathani, wĩthikĩrei na mũgĩe na kĩeha. Tarĩbũrũkago, ũkai haha mũrĩre, mwone Jesũ agĩthĩnio, mũigue kĩeha na mwĩrire, Jesũ nĩ mwambe mũtĩ. Atĩ ona tũrĩre maithori na mĩtheko itũ ĩgarũrũke ĩtuĩke kĩeha, nĩ kwĩta kamũcemanio, nĩ gũbasi, nĩ gwĩcokera, nĩ gũthaitha Ngai, nĩ kũherera Ngai, nĩ kumbũrĩra Ngai, nĩ gũthaitha Mwathani, nĩ kũhera, nĩ twĩra Mwathani twĩkĩte maũndũ macio mothe watũgwetera, nĩ tuoka kũhera, nĩ tuoka kwĩrira, nĩ tuoka kwĩnyihia, na twenyihia na tweka ũguo nake Ngai atwambararie, nĩ tuoka kũhera na gũgũthaitha Mwathani, thakame yaku ĩgĩe igũrũ ritũ, ona ng'endo citũ na mĩtũrĩre, mĩtino ĩkinye mũthia, maũndũ makinye mũthia, na tũtue kuuma mũthia, tũtikwenda gũtuĩka thũ cia Ngai, tũkwenda gũtuĩka arata, tũkwenda gũtuĩka arata hakuhĩ ha Mwathani, tũkuhĩrĩrie Mwathani mũno, tũtige kũmũũrĩra, tũrĩre mũcukani nake nĩ egũtũũrĩra. Ketũine nĩ thakame rwa Joy Janet, o tũrikĩrĩte ũguo tũhorerete, tũkĩheraga na tũkiumbũraga mehia maitũ.
thaa inyanya gĩtigia ndagĩka 13 gũkũ nĩ kwa Inoro. Nĩma na titherũ nĩ thakame na thakame rogia igũrũ rĩa ũmwe witũ na tũkĩhoya na tũgĩturia maru na tũgĩthaitha Ngai aigue mahoya maitũ atũiguĩre tha na andũ aitũ ona bũrũri gwata thĩ yothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe Ngai aroigua mahoya na igwe ihoya rĩaku na rĩakwa na ngũririkanie kũrĩa kwa Wingũ maũndũ nĩ mega mũno akuona njĩra njega thũrime na njihokeku na akuona matereba mena ũigĩrĩrĩki na customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ na Wingũ ku download Wingũ kuma Play Store kana App Store kana ũtũmĩrĩtwo Wingũ kũrĩ 20425 ona we kuona ũcamba na kĩo tũraiga Wingũ let's go Shesheni hakuhĩ na Oto igua twarĩrio na twerwo nĩ Mwathani njĩra rĩrĩa tũbatiĩ kũhoya na maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩka reke tũhoe tũkũgatha na tũgũtĩĩa mũno nĩ gũtwenda gũtũririkana Ngai gũtũiguĩra tha gũtũmenyerera
ona gutukinyia haha ona ningi twambe tuhere tondu ni watwariria na watuhira ni tureganyukite tugatiga njira ya witikio tukarumira maundu matangi tuteithia na matangi gutuguna tukahoya na uria gutagiriire Mwathani ni tukwenda riu kuhera na kumbura mehia macio ni tukwenda guthaitha turekere ni tukwenda guthaitha tucokie njira iria yo ni tukwenda guthaitha witikire Mwathani kugia hamwe na andu aku Mwathani ni tukwenda guthaitha twakuhoya ugatucokeria mahoya ni tukwenda guthaitha tutherie no twike maundu mega ni tukuririra muno twinyihitie na tugwetereire na tugakwihoka itikira kuigua mathaithana na mahoya ma umwe witu Mwathani roboya ria arwaru mahonia theinie wa ritwa ria Jesu Mwathani Ngai ona toguo ningera mena kiana maithorio momiririe turoboya gya kuria gya kunyua gya kwihumba na uikaro roboya Mwathani families hiko singles Mwathani ona ria ritu ihinda ria kinya ria kugia ciana marathime nacio na mature ona ciana ciao ona toguo ningera matai ciana marathime nacio ririkana na mathukuru mahingitwo menyerere arutwo na rumareta kuhingurwo yana kira gothe megubatara ona nginya arutwo ra universities na colleges mareka igeranio monekane tugwetereire Mwathani Ngai na nigetha utuonekanire mawira-ini maitu Mwathani Ngai magie na umithio Mwathani Ngai utuhotanire ukari Mwathani ugomane na mabataro maitu ukari Mwathani utwike riumagaro na ihundukiro ritu mitino ne igihite ikuone cingihite nguraro ikahingihana maindo igathukangio na maundu maria mangi tuiguire tha no turekere tuninire mitino turugamirie mitino turiumagarana tukahunduka turi agima utuhotanire no turumbuitie twaria thakame ya gaturume theinie wa ritwa ria Jesu rikana bururi uyu witu wa Kenya no tongoria guo na maundu mothe mawigie ona wata economy ya bururi honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩonoko kanitha kũririkane ndungata cia kwĩririkane ririkana ũmwe witũ Mwathani ona arĩa me mabũrũri-inĩ ma nanja tũririkane maũndũ-inĩ maitũ mĩcirĩrie-inĩ itũ mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ ona tuongerere wĩtĩkio tuteithie gutoria na gutobora Mwathani tuteithie ukwihoka makiria gitũkire riu tukihoya maciaro mamage tutanahoya Mwathani nitũĩ nĩ ũmoĩ kuma arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa nini Mwathani Ngai na nĩ gutuhingiria ona toguo ningĩ uka Mwathani utuhotanire athima andu aku othe thengio nĩ inoro na nĩ kanya gaka Mwathani ũrorĩra athima ona arĩa othe makuruhaine narĩo gĩkoguo na arĩa ndungata yaku na famĩlĩ yaku nĩtũgũbataire thengio Mwathani rĩu ũgĩũka ũgĩtuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩa tũgũkĩte twĩ namo Mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũtuonekana ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya ĩtĩkĩra gũtũteithia gũgũcũthĩrĩria na gũkwĩhoka na wega waku ũrotũigana tũhe thayũ na ũtorania na ũhotani ũkarĩu Mwathani twagũthaitha twĩnyihĩtie ũtũigue na ũtũhingĩrie Mwathani no tũcenjerie mĩtũrĩre rĩu na hingo ciothe ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru uga ameni tũthaithe Mwathani aũtirĩre gĩthithi akenete rwa Esther Wanjiku Mwathani uguo niguo tukuhoya ututirire githithi giaku ukenete giatha utuhe thayu ugomane na mabataro maitu uturumbuye maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na inyuothe mwendetwo ni Ngai ndamuneana moko-ini ma Ngai amukinyerie wega wake na murumbuye na agomane na mabataro manyu nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mũtheru ikaranie na inyuĩ na gĩtwane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 ndakena nũikarania nawe Ngai agwĩke maũndũ mega na kũhotanĩre thiĩ rĩu ũkenete Mwathani nĩ akũrũmbũyania na maũndũ maku njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ũkorwo agĩũka thaa 8 tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha akĩrĩkania namo leo hatiri ũndũ Joy wa Macharia in the house. Karibu sana Joy. Yes, Dugata. Yes, Reverend. Karibu. How are you? I'm fine and good. You good? Yes. Okay, I'm also good. Yes. Okay. Yes. Okay. Mudira ukugia mutwe. Omoyo na ni mutwe wakwa ri ti mwega. Kafanja gite gukurehera stress yako. What has the head done?
Teko guta mwira umite to ndamena no tulithigithana utanamba kuma ta haruki hau igetha ngweri uma story to ndamena no tulithigithana asa Tukana sono kene kujuria. Muturi, congratulations. Thank you. Eda guindira rwimbo. Mata itaunije kanyanga ukuindira. Ni watueka muthenjeri Ngai wa muthemba wa Melkizedeki, ni watueka musasaridoti thiukahunjie ngumo ya Kristo. Wow. Gateka ni kararehe effect ya piano tareke tokerege newa iria ewa Nego theka utabakiona. I wish you the best. Ndida kwirira mbere ya ndwa ndiga kugia ringi. Thank you. Ndigucoka kugia. Asante. Ndigucoka gutinia maguta. Thank you. Otiga haria ngoma agienda kunyigirira. Nituri menya gore turidira nake. But I wish you the best. Thank you. From the deepest part of my heart. Of your heart. Ugifatara. Asha. Ugifatara. Mundu wa gukwira Biblia. Kaini ndiri ho hai. Yes. Idukanage kunjita. Fatani ukajira atene ndigaikoro ndi. Yes. Ahuti kombe ciakwa. Okagwetaga icukite. No nisipandaga. Sikaga stage. Sikaga stage kinyera. Stage ciothe ikoragwo i boy. Aterere muturi. Stage yothe ikoragwo i boy. Nioi indo nisipandaga sikaga stage. Wamenyeire ku. Ikaga bio. Wamenyeire ku ni sikaga stage ya gucuka. Okay, good for example. Inuka. Radhi moja karibu sana. Yes, ndacokio ni Joy chap ajira veri arona Jerusalem ire yandikitwo kuguriria kiharuruka kanitha niguo ndirona Angelus netirwo ndikambe kuharuruka thaa ici no kure ndirenda rwimbo ruru thake thaa ici ndireredi eromu yeni Twakirie gucoka nakĩorio komete tũronda ũrĩa meciria make ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem kĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem kĩarũrũka tũinũke twakirie gucoka kahinda karia kuwe Jesu agire kanitha wake ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem kĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalem ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalem kĩarũrũka tũinũke mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro